ona hakiri athuri aratakwa marathiete just the other day mareo yes nacio makahurire ko weekend maingirite ko Friday yes na Saturday macokire Sunday niguo tunanie nao ndio kuona nyamũ icio na itirenda kuonwo no tuthia ku no tuorona ku turaria ku na nyamũ ici atengi ungiuga ati the big five no wikarire ku ta mweri ukirage ku nigetha uthiuruke uguo tondu mutire kiriko na nyamũ icio aca na itikoragwo ati hana remutherere na ikoragwo hana ona ngaidia cio ona aria uigua maturaga mwena ucio ona ne kubahatisha uiguaga makihuranira thimu pandegani nigetha riri ukaigua mwero ati kujeni sijui upande gani ndio hata ameua sai yes mwathie mugakora muruthi ni hindi urehura kanua okay na wewe na action wewe kwenda action kuona ukirunda ororeta mutumia akureke ko mukone nyamũ ici riu ki live yes na niwe mikawe ya mara ndire live we they are very expensive na kuingira ona park icio kuingira park icio very expensive uraigua mundu ni arehio ringi 3,000 per person ukuba per person yes ucoke mukawa niguo igoro mikawa ona niguo igoro mekagirira muno Makichoka makiwate mara promote domestic tourism. Domestic tourism ndio cio barerire andu maingire sare marahe miruthi nyama ndoge. Ona munene no enda kuigua ndu tocio ringi. Aza. Andu East Africa. Koro you are from East Africa. Yes. Isigekenge. Yes. Yeah. Na gwisia there is a lot of even competition to ni wakioniro ona wakinya ni horo wa the migration ile koragwo ya nyamũ icio wild beast no regwa Tanzania ni maracihingĩrĩria ni maracihingĩrĩria no rĩu nyamũ imwe ona niki utari utonete thĩ no rĩu ona ko ndũrĩ wakiona na maitho maku mukarora no ukona TV ini taru wĩrĩgĩte kuona nyoka rĩ muoyo muoyo oguo ntene no nwenda kunjira ati gituko tukare ati no oya ati ni mucibi tondire ukana miona tondire gita kumiona tugitire ndamia